Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mateta ngũrani megemainie na Kenya kwagarara mũbango ũrĩa wĩigĩtwo wa ũheani wa njanjo, na kũrĩa arĩa matabatie gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmĩamũkĩra nĩ mambĩrĩirie gũthecwo. Na kũrũmĩrĩra mũtugo ũyũ, rĩu thirikari nĩ ĩkũrĩire maitho thibitarĩ iria cirerĩkana gũkorwo cikĩagarara mũbango ũyũ, makĩrwo nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Vile Waziri Mutahi Kagwe alisema jana, makosa itakuwa kile kituo ambacho kitakuwa kinapatiana chanjo kutofata ile taratibu ambayo tumeiweka. Na ũmũthĩ mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩno nĩ ũrugũririo thĩinĩ wa njĩra ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ njanjo 28,000 cirĩ cia rũhonge rũrũ. Chanjo zinapatiwana kwa utaratibu, tutawapatiwa kiwango fulani, watafanya chanjo alafu baadaye watatupatia ripoti na tutawapatia zingine. We have taken our firm and indeed have been impactful in a bid to protect the vulnerable prisons population. Kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mũingĩ, ithabu-inĩ nĩ rĩa andũ arĩa mareyumĩria gũthecwo njanjo ĩno, thirikari yugĩte nĩ gũthomithia mũingĩ wĩgiĩ bata wa njanjo, muoroto arĩ gũtheca andũ 10,000 gũkinyanĩria mweri wa ĩtandatũ. Hamwe na ũguo, thirikari nĩ ĩrabanga kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya ũheani wa njanjo. So that self-registration module will help you book in advance the date and the time you want to be vaccinated. Nĩ ciumia 3 kuma ũheani wa njanjo ĩyo wambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na gũkinyanĩria na rĩu andũ matanyihire 45,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ĩyo. Thirikari ĩkiuga nĩ thingatĩte nginyagia mĩigĩre ya njanjo ĩno gũtigĩrĩra gũtirĩ ĩgũthũka. When we have vaccine, we want to ensure that vaccine goes into arms and does not expire on our hands. So we will be able to bring in those who are willing to take that vaccine so that they can end up in the arms. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.